Mwĩroreri, nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, na nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni. Mũgeni witũ Ann Mathagu nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩ tũkũmũmenya, tũkĩmenye kũrĩa aimĩte, na ningĩ tũkĩmenye karũgano gake kambĩrĩirie ha, ga kũmũtua ũguo arĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ aciaragwo arĩ ũrĩa arĩ. Mũndũ nĩ gũtuĩka atuĩkaga. Rĩu no twende kũigua process ya kũmũtua ũguo ahana rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ahĩtũkĩire, na thutha ũcio nĩ tũkũigua nyĩmbo ciake cigana ũna iria ainĩte gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga. Reke ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha mũmenyane, we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mwamenyana rĩ, thutha ũcio rĩ, kaũndũ ũngĩenda kũnjũria kamwĩgiĩ rĩ, tũgĩtũrie kũhĩtũkĩra Facebook page ya Gĩkũyũ Television ona kana page yake ĩrĩa egũtũhe gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ann, nĩ wageithĩka? Ĩĩ, ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Asante. Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera. Ĩĩ, thank you. Nĩ njũĩ kwĩ mĩciĩ mĩingĩ ũngĩacera na kwĩ kũndũ kũingĩ mũno ũhĩtũkĩte ũgoka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na koguo nĩ ndĩraiga nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gũtũcerera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Na tondũ nĩ tũkwenda gũkũmenya rĩ, na kwĩragwo cia mbũri nĩ hĩa rĩ, ndũkĩambe ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na ũkĩmwĩre rĩtwa rĩaku. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ann Mathagu, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa ũini. Ndaciarwo ndetirwo Ann Wanjĩra wa Mbũrũ, na ndanenaneneha ndagimara ngĩgĩa mũthuri ngĩtanio nake, ngĩtwo Ann wa Gatumbĩ, ngĩcoka rĩu ndaina ngĩtwo Ann Mathagu. Ĩĩ. Okay. Waiga ũciarĩirwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo Gatũndũ. Gatũndũ. Itũra rĩtagwo Kĩamwangi. Kĩamwangi. Ĩ Gatũndũ South. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo. Tũgĩcoka tũgĩthama kũu ndĩ mũnini mũno, ndĩ kana gateyũĩ. Tũgĩthiĩ itũra rĩtagwo Komo, kũu nĩkuo nyumĩte. Na nĩkuo ndereirwo. Na nĩkuo thomeire primary. Ĩĩ. Ah, Komo ĩrĩ o Gatũndũ kana ĩkũ? Komo ĩ Thĩka. Oh, ĩ Thĩka. Ĩĩ, no ĩrĩ o Kĩambu. Ĩĩ. Aha, rĩu kũu nĩkuo wakũrire, mwathamire wĩ kairĩtu kanini? Ndĩ kana kanini mũno, kĩndũ 3 years. Ta njĩra atĩrĩ, tondũ nĩ twendaga kũigua rũgano rwa mũndũ nĩ tondũ wa kũhe mũndũ ũratwĩrorera kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko. Hihi nĩ he gathĩna koimĩrĩte nĩgetha mũtuĩke nĩ mũgũthama kuma Gatũndũ mũthiĩ kũrĩa mwena wa Komo? Rĩu nĩ kũigua njiguaga hau tondũ ndarĩ mũnini mũno, no nĩ aciari matiganire. Kũu ndaciarirwo nĩkuo mami witũ ahikĩte. So rĩrĩa marehanire igũrũ na mũthee, tũgĩtuĩka nĩ tũgũthama, tũgĩcoka kũrĩa mami akiumĩte. Itũra rĩa Komo. Na koguo we kuma waiga warĩ na mĩaka 3? Ĩĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ũkĩrerwo nĩ mũciari waku wa wa mom? Ĩĩ, ndarerirwo nĩ mami. Tũrĩ ciana ithathatũ, two boys, airĩ, anake ana, anake erĩ, na airĩtu ana. Na nĩ ndĩrarĩrio mwena ũrĩa ũngĩ wongerere thauti. Ĩĩ, ngĩrerwo nĩ single mother, na ngĩthoma, na ngĩkĩrerwo ta ciana iria ingĩ. Na nĩ tondũ nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Baba witũ no twakĩiguaga arĩ o kuo. No mahinda marĩa ndakinyire class 8, nĩ tondũ nĩ ndamenyaga ndakinya 8 nĩ ngathiĩ ndĩmũkore nĩgetha thome. Ndĩ class 7, baba witũ nĩ akuire. So rĩu niĩ ndĩraiguire ndirĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na cukuru. Nĩ tondũ mami ndakĩrĩ na wĩra mwega arutaga, nĩ tondũ no arakĩhe arĩa angĩ irio. Na nĩ ndathomaga mũno nĩ tondũ nderiragĩria gũgatuĩka mũndũ mũnene. So ngĩigua ngoro yakwa yaga hinya na ĩkĩũrwo nĩ hinya. Na ngĩigua rĩu nginya arĩa tũrathomaga nao kũndiga gĩcagi mathiĩ cukuru, ngĩigua he haritũ makũmbĩ. So rĩu niĩ ndaikarire ũguo, ngĩikara mũciĩ. Ngĩcoka ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. Ngĩruta wĩra wa nyũmba, that is 1991 na 1992. Ngĩruta wĩra wa nyũmba ndĩ kairĩtu kanini mũno. Ndathomete ndĩ mũnini, so ndarĩ na mĩaka 12. Ngĩruta wĩra wa nyũmba. Ngĩrera ciana nani ndĩrĩ o mwana, nĩ tondũ ndarĩ o mwana. Ngĩrera ciana cia andũ. Ah, mahinda marĩa ndaikarire 1992, baba, brother ya baba ũrĩa warĩ mũnini nĩ andũmanĩire. Akĩnjĩra thiĩ gwake rĩu Gatũndũ, ngĩcoka Gatũndũ. Ndacoka ngĩikara, akĩnjũria kana ngwenda gũthiĩ kothi ya gũtuma kana ngwenda gũthoma. Na nĩ tondũ nĩndendete gũthoma mũno, niĩ ngĩmwĩra ngwenda gũthoma. Akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ warĩkirie cukuru tene, no ũcokerire rĩngĩ nĩgetha ũgakĩhota gũgĩthiĩ form 1. Niĩ ngĩmwĩra ndirĩ na thĩna, nĩ ngũikara mwaka ũyũ wa 1993 nĩgetha njoke Njoke primary. Nĩguo. Ngĩcoka primary ya Ng'enda ngĩthoma. Tondũ ndiakĩrĩ mũnene ũguo, no ndakĩrĩ ona mũnene we, tondũ ndagĩikarĩte mĩaka 2 nja. Nĩguo. Rĩu ngĩkĩthoma, ngĩhĩtũka, ngĩtwo Mũthĩga Secondary. Mũthĩga Secondary nĩkuo ndathomeire gĩthomo kĩu kĩa secondary. Nĩguo. Na ngĩrĩkia 1997, na ngĩkorwo rĩu ndĩ mũndũ ũthomete ũrĩa ndendaga. Rĩu na ngĩmenya rĩu hau nĩ ingĩaga mbeca na ingĩaga mũndũ wa gũthomithia, ona niĩ no njĩke rĩu kaũndũ ndĩtware tware hau hangĩ. Rĩu rĩrĩa ndakinyire hau, ngĩikara ngĩikara, ngĩandĩkwo, ngĩcoka gwitũ. Nĩguo rĩu kũu ndarĩ kwene. Ngĩcoka gwitũ rĩu ndagũkũ Komo. Nĩguo. Ndacoka gwitũ nĩguo ndandĩkirwo cukuru ĩrĩa ndathomagĩra primary, ngĩandĩkwo ndĩ secretary. In fact, ona ndaikarire o mwaka ũmwe mũciĩ. Ngĩandĩkwo ndĩ secretary, ngĩikara kũu ngĩruta wĩra 2 years. Ndaikara wĩra, ndaruta wĩra 2 years, mbeca iria ndathũkũmaga, head teacher wa kũu nĩanjĩrire no join teaching. Rĩu ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria gũthoma part time. Ngathomaga cukuru yahingwo, ngĩthomera warimũ wa natharĩ. Ngĩtuĩka mwarimũ. Ngĩambia gũthomithia rĩu 2001. Ngĩthomithia, ngĩthomithia mĩaka mĩingĩ, makũmbĩ 18 years. Tondũ ndatigire gũthomithia. Gũkũ kwĩna andũ mena mĩaka ta ĩyo. Ĩĩ, arĩa in fact arĩa ndathomithirie mbere nĩ tũiganaine. Ona nyonaga angĩ maigana tawe. Ĩĩ. Rĩu ngĩcoka ndathomithia, rĩrĩa ndaiguire ndĩna rĩtana rĩa kũina, ndaigua ndĩna rĩtana rĩa kũina, nĩguo rĩu ndaiguire ndainaina hanini ndĩrĩ o kũu wĩra-inĩ. Ngĩigua ndirĩ na mĩaremano mĩnene ya gũkorwo ngĩina ndĩrĩ o kũu, tondũ rĩngĩ nĩ ndĩretwo handũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ na ndĩ wĩra, na ngĩigua ndĩna ũtungata thĩinĩ wakwa. So niĩ nĩ ndatigire wĩra 2018 na ngĩiga wĩra wakwa. Rĩu nĩ watiga wĩra wa gũthomithia, rĩu nĩ waiga wĩra waku 2018. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ tondũ kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo gĩgũtemeire njĩra ya gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV rĩ, maũndũ mau mothe ũreka, hĩndĩ ĩyo yothe ũreka rĩ, nĩ kũrĩ kaũndũ karurumũkaga thĩinĩ waku ũkaigua nĩ ta wĩna kaũndũ ka wĩini thĩinĩ waku, kana ũkenda wĩini kana ũkenda aini? Ĩĩ, reke njuge, ona hihi mũndũ aciaragwo na kĩheo kĩa kũina, no ndũkoragwo ũkĩmenya nĩ kĩheo, ũiguaga ũkĩenda o kũina, ũkaigua we nĩ ũrenda ũndũ ũcio, kana nĩ ũrenda mũini mũna, kana nĩ ũrenda rwĩmbo rwa ng'ania, no ndũmenyaga onawe wĩna kĩheo kĩu. Niĩ ndĩ kana kanini, ndĩ mũciĩ ngĩruta wĩra ũguo, nĩ ndatungaga karwĩmbo ga kĩndũ chorus ĩmwe, ngainaga na ngaigua wega mũno niĩ ndungĩte gakwa, ngaina. Rĩu rĩngĩ rũciũ gakariganĩra, rĩngĩ ningĩ gatunga kangĩ. Rĩu primary ndĩrainaga, ndarĩ wa drama, na nĩ twainaga nginya nyĩmbo cia set piece, na tũgagĩthiĩ gũcindana, na nĩ ndaiguaga wega mũno. Secondary taguo. In fact, secondary ona arĩa twathomaga nao, tondũ nĩ njũĩ ingĩ nĩ manjĩroreire, my former classmates, nĩ moĩ gũtingĩathirwo kũinwo itarĩ ho, tondũ nĩ ndendete mũno. Ĩĩ. Aha, na ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrorete gũikĩria nĩgetha tũgĩkĩigue rwĩmbo rwaku rwĩtagwo Muoyo. Haha watigĩra wĩra 2018, watiga wa warimũ wambĩrĩria waku rĩ, hihi nĩho ũkũinĩra? Ĩhĩ, nĩ ndainĩte ngĩtiga wĩra, ndainĩte volume 1. O koguo wĩ wĩra-inĩ ũcio wa warimũ nĩ wakoretwo waina volume 1? Ndainĩte volume 1 na ngambia volume 2. Ĩĩ. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ hĩndĩ ĩrĩa waiguire nĩ ũkũina na nĩ ũgũthiĩ studio rĩ, ũrĩa mũndũ akoragwo ecirĩtie hihi agĩthiĩ kũina rĩ, tiguo hihi akoraga nĩ we, nĩ gathĩna karĩkũ ũngiuga nĩko kambire gũgwĩkĩrĩra mũhĩnga ũthiĩte kũrekondi rwĩmbo rwaku rwa mbere? Reke njuge niĩ ndionire mathĩna maingĩ, tondũ ndacemanirie na mũndũ wĩhokete Ngai, Josh, ũrĩa wahũrire rwĩmbo rwakwa rwa mbere, arĩ pastor. So nĩ ahũrire rwĩmbo, nokorwo rũtiarĩ rũhũre wega, ahũrire kũringana na ũrĩa we ahotire. Ĩĩ nĩguo. Na tũtiagianire ũguo, tondũ ahũrire rwĩmbo rũu na ngĩruoya in 2 days time. Ĩĩ. Koguo we ndwacemanirie na mathĩna mau maingĩ? Niĩ ndiacemanirie na mathĩna maingĩ. No nĩ tondũ nĩ wagũire moko-inĩ mega. Ĩĩ, na no nĩ ndetwarĩte. Ĩĩ. Aha, thengiũ mũno. Tũkwamba gũikĩria, na twaikĩria nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu rwaku, no andũ nĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ, na nĩ tũgũkĩgĩa na kanya ga gũthoma ndũmĩrĩri nguhĩ, no he mũndũ wanjĩra ngũgeithie wĩtagwo Alexander Njonde. Nĩ anjĩra ngũgeithie. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo ũretwo Sami wa Hell's Gate e kũrĩa Naivasha, na mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Thĩka akanjĩra aratwĩrorera e kũrĩa mwena wa Thĩka, na mũndũ ũretwo Jeff Wallace nake akaiga e Naikuru town, na angĩ aingĩ. Twacokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkengakenga. Ibra mwena ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo nĩ ũranjigua, twĩkĩre rwĩmbo rwa Ann Mathagu rwĩtagwo Muoyo, tũikĩrie naruo, nĩ tũgũcokereria. Mwanya mwĩroreri, nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa Ann Mathagu, na nĩ wakĩigua karũgano gake, na nĩ karũgano kangĩkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ nĩ agĩte kĩĩrĩgĩrĩro thutha wa mũciari wake ũrĩa eciragia nĩ ekũmũteithia na amũthomithie kũhurũka. No nĩ atĩrĩrĩ, ona thutha wa gũikara nja mĩaka 2, nĩ onire mũndũ ũngĩ wa kũmũcokia thukuru. Na nĩkĩo ngwĩraga, kĩrĩa wendaga gũtuĩka, ũngĩaga gũte kĩoneki, no ũgatuĩka. Ta reke tũcokererie nĩgetha tũigue wĩini-inĩ nĩ maũndũ marĩkũ nakuo atũnganĩte namo, nĩ tondũ o mũndũ o mũndũ nĩ ngwĩraga nĩ arĩ karũgano gake. Mũndũ gwĩtwo Ann, tũtigĩire watwĩra atĩrĩrĩ, we anga ndwacemanirie na maũndũ ndwacemanirie na mathĩna maingĩ. Nĩ kũrĩ andũ mokaga hana karũgano atĩ niĩ ndarĩ mũgeni wĩini-inĩ, ndathiĩ ngĩamba ngĩtunywo mbeca, ngĩamba ngĩhenio, ngĩrutĩrwo rwĩmbo ũru, gũtirĩ kũndũ rwathire, rwaiguĩkire o gwitũ. Andũ nĩ makoragwo na tũrũgano ta tũu, no rĩu no iga we nĩ wagũire moko-inĩ mega. Onokorwo kĩrĩa ĩyo ndĩakinyanĩirie ikĩro, studio ndĩakinyanĩirie ikĩro ta ihinda rĩrĩ, no ugaga atĩrĩrĩ, mwanjio waku warĩ mwega. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio warutire rwĩmbo rwa mbere? Rwĩmbo rwakwa rwa mbere nĩruo rwetagwo Mathagu. Nĩruo ndĩĩtanagia naruo. Ndarutire 2016. 2016. Although rũtiathire hanene, no nĩ rwandemeire njĩra. Onokorwo nĩ rwahũrahũrirwo hanini ũguo, tondũ rũtiakĩrĩ rũhũre wega. Ona andũ aingĩ manjĩraga ndĩrũcokere nĩ tondũ rwarĩ na message, no rũtiarĩ rũhũre wega ũrĩa rũbatiĩ gũkorwo rwĩ rũhũre. So rũtiathire hanene, no nĩ rwandemeire njĩra, rĩu rwandemeire njĩra. 2016. Na nĩ kuga rwarĩ rwĩmbo rwega. Ũngĩona rwĩmbo rũrakũhe rĩtwa rĩ, na andũ magakwĩtania na rwĩmbo rũu rĩ, nĩ kuga nĩ rwĩmbo rwaiguĩkaga. Na 2016 ũkĩruta rwĩmbo rwa mbere, na he kaũndũ werutire, na nĩ waiga atĩrĩrĩ, rũtiakĩrĩ rũhure wega ũguo. Rũrũ rwa kerĩ rĩ, warutire mwaka ũrĩkũ naruo? 2017 naguo nĩguo ndarutire volume 2. Volume 2 nayo nĩ yatherathereirie njĩra. Nĩguo ndarutire rwĩmbo rwetagwo Ũrĩa Wanjĩtire. Na rĩu nĩ rwahũrahũrirwo, tondũ ndathiaga handũ ngĩrwo, we nĩ nguonaga nĩ wĩinaga, we nĩ ngũĩ, rwĩmbo rwaku nĩ ndĩrũiguaga. So ngĩmenya naruo nĩ rwandemandemera njĩra haraihu haraihu gũkĩra rũrĩa rwa mbere. Na ngĩthiĩ, that is 2017. 2018 ngĩruta volume 3. Na volume 3 nĩyo ĩ rwĩmbo rwĩtagwo Ndĩmũgitĩre. Rwĩmbo rũrĩa rũmenyekete mũno mũno, nĩ tondũ nĩ thiaga handũ ũkaigua mũndũ akiuga rwĩmbo rũu ndimenyaga nĩ rwa, no nĩ ndĩrwendete. Ũgakĩmwĩra nĩ rwakwa. Rwĩmbo nĩ rũthiĩte rĩu, ndingiuga rũtithiĩte, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Na warũgamirie o hau kana nĩ ũcokete kũruta rũngĩ thutha ũyũ? Aca, ndingĩrũgamĩra hau niĩ. Nĩ ndĩ na kĩoneki, nĩ tondũ mũtũrĩre wakwa nĩ wa kũgoca Ngai. Nĩ tondũ hihi nĩ twĩraga rĩrĩa twaina nĩ tũkũina tũtonge makũmbĩ, na hihi ũkona andũ aingĩ magĩkua ngoro, magakora ũrĩa ũrecirĩria tiguo wakora. Nĩ andũ aingĩ meciragia ta rĩu mona ũrĩa wĩikaraga, mageciria nĩ mbia nyingĩ wonaga, no nĩ grace ya Ngai. Koguo wona wathiĩ ũini-inĩ wakora kĩrĩa ũrecirĩtie nĩ ũkuona, waga gũkua ngoro. Niĩ ndirĩ ndakua ngoro na ndigakua, nĩ tondũ nĩ menyaga atĩ Ngai anjĩtire ndĩmũgocage, no ti thũkũme ndonge. Aca. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, kũringana na ũguo ũkĩte ũkĩinaga ũkĩinaga rĩ, nĩ ũthiĩte ũgĩcenjagia nginya quality ya audio, quality ya video. Nĩkĩ wĩrutĩte, nĩ atĩa wĩrutĩte kuma rĩrĩa warutire rwĩmbo rwa mbere 2016 nginya rĩu twĩ 2020? Nĩ nderutire kaũndũ itoĩ, nĩ tondũ nĩ njugaga korwo nĩ ndakamenyete kabere, korwo nĩ ndonete mũndũ ũngĩnjĩra, noguo ingĩekĩte. Ngĩmenya atĩ rwĩmbo rũhũrĩtwo wega, audio njega na video quality, nĩ rũhũragwo na nĩ rwendekaga nĩ andũ aingĩ, na nginya ona producer nĩ endaga gũikara akĩrũhũraga, na nginya andũ aingĩ nĩ mendaga gũikara makĩrwĩtagia, nĩ tondũ either audio nĩ theru, ndĩrĩ na ci kana kĩ, nayo video nayo nĩ clear. Koguo rwĩmbo rũhũre wega na rũkarutwo video njega, nĩ rwĩtĩkĩrĩkaga. He mũndũ ũkwenda ũtare, mũndũ hihi ũrenda kũingĩra wĩini-inĩ. No rĩu mũndũ ũcio rĩ, o kũrĩa rĩ nĩ aharĩrĩirie nyĩmbo nyingĩ mũno, akaharĩrĩria nginya nyĩmbo ta 40 ũguo. Rĩu koguo athiĩ rĩ, arenda rĩrĩ, arenda arutanĩrie nyĩmbo 10 hamwe, aigue atĩ nĩ aina na ena nyĩmbo 10 hamwe. Tatara mũndũ ũcio. Ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kũruta nyĩmbo 10 gũtirĩ na bata, tondũ no ũrute icio 10 na ikaga kũiguo nĩ mũndũ ona ũmwe. Nĩguo. Arabatara gũthiĩ handũ ekũrutĩrwo audio njega, arutĩrwo no korwo nĩ rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ, ambe igue rwĩmbo rũu ũrĩa rũhana, na ambe arore kana rwĩmbo nĩ rũgwĩtĩkĩrĩka. No athiĩ aruta ciothe 10 arutĩrwo ũru, cikũra ciothe nginya message yacio. Koguo atige gũteng'era, orie kĩrĩra, athiĩ kwĩ mũndũ ũkũmũhũrĩra rwĩmbo wega, ahũrĩrwo rwĩmbo rwega, na ona message no ĩkĩmataga, na message ĩkorwo ĩ njega, nĩguo, nĩgetha rwĩmbo rũu rwĩtĩkĩrĩke. Harĩ kĩũria kĩngĩ ingĩenda gũkũria, na kĩũria gĩkĩ ngũnyitithania nĩ tondũ wa mũndũ ũranjarĩirie mũthenya wa ira, arahũrĩra thimũ. Ahũrĩra thimũ rĩ, aranjĩra atĩ we nĩendaga kũina no nĩ akuĩte ngoro nĩ tondũ o andũ arĩa aracemania nao rĩ, maramwĩra kĩũndũ, maramwĩra kĩũndũ kĩnene agakua ngoro, na wa mũico nĩwe ũramũragire ngoro biũ, tondũ aramwĩrire we ũtarĩ ũracokanĩrĩria 100,000, tiga gũthĩnĩka, tigana na ũini o nginya ũgacokanĩrĩria 100,000. Nĩ rĩu tũrakĩaria nake na araigua ngoro yake nĩ yaiganĩra, na aranjĩra rĩu nĩ ndetĩkia nĩ ngũina. Twĩna andũ ta aingĩ mũno ta acio maratwĩrorera, moragĩtwo ngoro, ndũĩ nĩ kũrĩ ahukia a cioneki, nĩ kũrĩ andũ moragĩtwo ngoro na makerwo kũina nĩ ngarama nene mũno. Hihi we tondũ wĩ haha na wĩ mũini rĩ, na ndaigua wĩna ngoro ya mũciari, tondũ mũndũ ũthomithĩtie nĩ akoragwo nĩ mũciari ũthiĩte gĩkĩro kĩngĩ. Taarĩria ciana icio cirenda kũingĩra ũini-inĩ no nĩ cioragirwo ngoro. Ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ, ũini ndũrĩ mbeca nyingĩ ũguo, although no ũgĩkorwo ũharĩirie, ti kuga ndũrĩ, nĩ ũrĩ. Nĩ ũgũkorwo ũharĩirie tũbeca we, no ti mbeca icio ciĩrĩtwo wa 100,000, although hihi no gũkĩrĩ, ndirĩ ndagĩkinya hau, okorwo nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ video cia 80,000, no niĩ ndirĩ ndagĩkinya hau ha 80,000. Na mũndũ ethũa harĩa gwĩkinyĩra, nĩ tondũ no wambĩrĩrie, no wambe ũhũrĩrwo rwĩmbo rũmwe, onokorwo nĩguo ũkwamba kũhũrĩrwo na mbeca iria wĩnacio, nĩguo, wambe ũhũrĩrwo rwĩmbo rũu rũmwe. Rĩu ngwenda kwĩra mũini ũcio ũrenda kũina atĩrĩrĩ, atige gũkua ngoro, akore mũndũ ũngĩmũtara na mũndũ ũngĩmwarĩria na mũndũ ũngĩmũnyita guoko, nĩgetha mbeca iria nacio amuonie handũ angĩthiĩ ahũrĩrwo rwĩmbo, na ahũrĩrwo rwĩmbo rũgwĩtĩkĩrĩka. Nĩguo, atige gwetha 80,000 na 100,000. Nĩguo, Rĩrĩa tũrĩkinya hau ha 80,000, no tũriuga, no tũkauga tũka haha kũrĩ kwa 80,000. Na ngakena mũno tondũ wa rĩrĩ, wĩrĩte mũndũ ũguo nĩ ũramũmĩrĩria mũno na nĩ ũramũhe kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ angĩkorwo rwĩmbo rwaku nĩ rwega, nĩ rũtheru, rwĩna audio njega, na nĩ ũramwĩra onawe ndũkinyĩte hau rĩ, koguo akamenya atĩrĩrĩ, ĩ itherũ no ũrute kĩndũ kĩega ũtekũhũthĩra mbeca nyingĩ, bora nĩ ũkorwo wĩna ũtaro mwega, mũndũ ũtegũkũhĩngĩca, mũndũ ũgũkuonia gacĩra, mũndũ ũgũkũnyita guoko na akwerekerie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. He rwĩmbo rwĩtagwo Nĩ Nguoya Kĩhembe, na nĩruo ngwenda tũikĩrie naruo, no nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu, kana nĩkĩ gĩatũmĩte uge nĩ nguoya kĩhembe? Nĩ gũkira ndakirire ũguo mũtũrĩre-inĩ wakwa makũmbĩ, rĩngĩ ta mũndũ nĩ ũkiraga ũgacũthĩrĩria kũrĩa ũgereire, kũndũ kũingĩ, kũngĩ kwarĩ na mĩigua, kũndũ kũngĩ kwarĩ na irĩma, tondũ ngwenda heana rũgano rwakwa, na hihi ndiecirĩtie no nginya haha ndĩ, ona ndiecirĩtie no njũke gwa Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Koguo ngĩkira ngĩona Ngai nĩ anjĩkĩire maũndũ manene mũno. Ũndũ ũrĩa ndonire nĩ atĩ ndingĩhota kũhe Ngai kĩndũ, na ndingĩhota kũmũkuĩra kĩondo ndĩmũthukĩre. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩhota gwĩka Ngai no kuoya kĩhembe ndĩmũinĩre mĩaka yakwa yothe. Nĩguo. Rwĩmbo rũu nĩguo rugĩte atĩ kwĩ hĩndĩ ngoro yakwa yakuĩte ngoro, mũtũrĩre wakwa ũkaga kĩene, nginya ngerirĩria gũkorwo itarĩ thĩ ĩno. Na nĩkĩo iguaga nginya nĩnderirĩirie kũinũka gwitũ matu-inĩ, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũkinyaga handũ ũgakua ngoro, ũkaiga niĩ ndirĩ bata. So nĩ tondũ Ngai nĩ anjoire rĩngĩ na akĩndũgamia, na akĩndua mũndũ, na akĩndua kĩndũ gĩake kĩa wĩra, ngaigua tu o gũtũra ndĩmũgocaga na kĩhembe. Thengiũ mũno. Nĩ tũgũikĩria mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ tũkũharĩria rwĩmbo rũu Nĩ Nguoya Kĩhembe, no mbere ndaya ndũmĩrĩri ĩ haha ĩtanora rĩ, he mũndũ haha ũratũhe ũira wa mũirĩtu mũini wĩtagwo Ann E Mso, aretwo Ann E Mso, atĩ mũndũ mũirĩtu ũyũ rĩ, Ararutire rwĩmbo rwake ira. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩmbo tũgũthakĩte ũtanaingĩra, tũtanathaka rwĩmbo rwa Charity wa Rwĩnũ, rwĩmbo rwa ĩĩ nĩ waruona. Mũirĩtu ũyũ rĩ, atĩ ararutire rwĩmbo rwake ira na ũmũthĩ athiĩ mahoya atĩ kũhoera rwĩmbo rũu. Hĩndĩ ĩyo ngũthakaga rwĩmbo rũu rĩ, atĩ nĩ hĩndĩ aima ihoya-inĩ rĩa mũico, nĩ hĩndĩ ekũrĩkagia ihoya akĩhoera rwĩmbo rũu. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ndaihu mũno ĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũira ekwendaga, mũndũ ũrĩa wandũmĩra nĩ mũndũ gwĩtwo Sami wa Hell's Gate, ekwendaga tũthome ũira ũcio atĩ Ngai nĩ ekaga, atĩ na nĩ kũrĩ hinya wa mahoya, tondũ niĩ ũyũ mũirĩtu ona ndimũĩ, na Ngai nĩ arakĩmũteithĩire njĩra na njĩra ya magegania, no nĩ hinya wa mahoya. Koguo no twĩre andũ ona arĩa maratwĩrorera, gwĩtĩkia, ona ũkĩruta rwĩmbo rwaku, rũrathagĩre no ũkarũiga mbere ya Ngai na mahoya, tondũ mahoya nĩ matemaga njĩra. Ani reke tũingĩrie na rwĩmbo rũu rwaku rwĩtagwo nĩ ngwaya kĩhembe, nĩ tũgũcokereria ikereka-inĩ rĩa mũico. Gĩtĩkĩrie mũndũ ũgwĩtwo Ann agĩkorwo agĩcoka kũrĩa kwao. No mbere ndaya, ndũmĩrĩri ĩ haha kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Wow, ngeithia Ann mũno, ona we wĩ wa bata mũno. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mso wa Free Area kũrĩa Naikuru. Aha, ndũmĩrĩri no nyingĩ mũno, ciratũkinyĩra gũkũ, na nĩ njũĩ ona gwaku ikĩrĩ o nyingĩ. No rĩu rĩ, othe arĩa matwandĩkĩra tũkũmacokeria ngatho na tuge marathimwo. Haha hena mũndũ ũgwĩtwo Esther Thathi, nake nĩ aratwĩrorera, Kagumu ga Tuktuk, Ruth Mwangi wa Igĩkĩro, na Sami wa Mĩrera Naivasha, othe me mĩtambo-inĩ, Ephraim wa Maĩ na wa Home wa Gatanga, othe makanjĩra ngũgeithie. Makũmbĩ ngeithĩria Ann Mathagu, ũcio nĩ Agnes Ihiga. Mary Sami, akaiga salimia Ann Mathagu. Baby Shi nake akaiga mĩtambo-inĩ, Sama Gu wa Isiri onake akaiga ũgeithio mũno, na andũ angĩ aingĩ mũno maranyandĩkĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Tracy Jones araiga atĩrĩrĩ, salimikeni, agatwĩra tũgeithĩke, na Shiro Bonyeza no akũgeithia. Jane wa Gĩthũrai akaiga, kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, onake akaiga ũgeithio mũno. Na andũ angĩ aingĩ mũno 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 mũno, Kathĩnjio nawe ndakuona na breakdown. Asanteni sana inyuothe mũratwandĩkĩra gũtwĩra twĩ hamwe mĩtambo-inĩ. Ani tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ njũĩ ũgĩũka gũkũ rĩ, Ngai harĩ kaũndũ egũkwaragĩria, na nĩko ndĩrenda ũkorwo ũkĩarĩria, tondũ mũini akoragwo e mũhunjia rĩ, na nyĩmbo ici tũinaga tũkoragwo tũgĩkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ, nĩ ngwenda ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nayo ũkorwo ũkĩhe mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, kamũira tũmwĩrĩte kũrĩa nyĩmbo cikoragwo na kũrĩa wonekaga rĩ, ta mũhe ndũmĩrĩri mũndũ ũratwĩrorera harĩa, ona no akorwo e mũini kana akorwo ti mũini, ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩmũhe yumĩte kũrĩ Ngai. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ngwenda gũkũhe ndũmĩrĩri nĩ heanaga kiugo kĩa Ngai, nĩ ũndũ ũcio ndiagĩte o kĩmwe ingĩkũhe kĩngĩkũmĩrĩria kana kĩngĩkwarĩria. Ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 2, mũnabii Habakuku akiuga atĩ wandĩke kĩoneki gĩaku na namba nene, nĩgetha ona mũndũ ũgũteng'era ahote gũgĩthoma. Nĩ ũndũ ũcio wandĩke kĩoneki gĩaku na namba nene nĩgetha gĩthomeke, ũtige gũkĩhumbĩra, ũtige kũhumbĩra kĩoneki gĩaku, nĩ tondũ kĩrerwo atĩ gũtirĩ hĩndĩ ona gĩatũra no gĩkahingio. Na nĩ kĩa ihinda rĩrĩa gĩathĩrĩirio. Koguo nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa kĩoneki gĩaku gĩathĩrĩirio, na ihinda rĩu rĩakinya no gĩkahingio na gĩtigatĩrio. Nĩ ũndũ ũcio thiĩ na andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene, no kĩandĩke igũrũ, nĩgetha ona caitani agagĩthomaga akamenyaga atĩ we wĩ mũini, na we no wĩine, na we wĩ kĩndũ gĩa kũgoca Ngai, na nĩgetha ihinda rĩaku rĩakinya, kĩoneki gĩaku kĩrĩtuĩka gĩa gũkinyanĩra. Na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ũkĩharĩria kũina, we ũtainĩte na we ũinĩte, Ngai akũrathime na ũine wĩ mũini mwĩhokeku kwa ihinda rĩrĩ, nĩgetha ona Ngai atuĩke wa kũhũthĩra na gũkwambararia, nĩ tondũ mahinda marĩa twaga kwĩhokekeka, ona Ngai nĩ atweheragĩra, agatwehereria ũthiũ wake. Koguo ina wĩ mũini mwĩhokeku, nĩgetha Ngai akwambararie na gwĩke wega. Ona andũ matirĩmenya ũkĩambarario watuĩka wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ Ngai nĩwe wonaga ngoro. Ĩĩ, Ngai akũrathime. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Ann. Nĩ ũgũtũtarĩria mũndũ angĩenda rwĩmbo rwaku harĩa angĩthiĩ, no nĩ ngwamba gũthomera ndũmĩrĩri cigana ũna, nĩ nyingĩ mũno ici cia Facebook. Andũ arĩa maranjĩra kũgeithia na nĩ marerorera, Patrick Mwangi akaiga kũrĩa mwena wa Bishori Basmat, kuma gũkũ Mwea kwa Kwa mucere wa Bicuri. Ucio ni Patrick Mwangi aratwirorera e Mwea. Susan Gikonyo akaiga, "Salimia mgeni sana." Haya, nake mundu gwitwo Naomi Mage akaiga atĩ wĩna ciugo njega mũno na ciromĩrĩria andũ, na akaiga nĩ ũgũthiĩ kũraya. Ũcio nĩ Naomi Mange, ndananjĩra kũrĩa arĩ. Haya, mũndũ wĩtwo Mũthoni Nyaga nake akaiga, "Pamoja sana." Mũthoni Nyaga nĩ mũini. Nĩ mũrata waku? Oh, sawa. Anita Shiku wa Njoki nake kaiga kũrĩa mwena wa Gaciĩ. Jeff Wallace ekuo mũno. Doris Mpenda Smile, etagwo mũini Dorcas Mwangi ũrĩa ũinĩte mwĩgitio. Ehe, akanjĩra mũgeithie mũno. Charles Irori wa Shamata nake kaiga no gũkenga kenga Shamata kũrĩa Nyandarua County. Maria Thereja akanjĩra, "Salimia mgeni sana ndani ndani from Gĩthima Mũnyũ." Ũcio nĩ Helen Nyakĩanda Njũgũna na no no wakwanyu. Aya, okay, andũ akwanyu nĩ marakwĩrorera. Bethi Chege wa Gacarage nake kaige kĩganjo Thĩka. Tabe wa Gatanga Kiserian na Lucy Gĩtaũ, kuma Jos Kakamuru. Eunice Gĩthogori wa Rodiani akaige Rodiani, Rodiani ndĩrerirwo nĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Betty Mash nake kaiga kũrĩa Fast Mark Supermarket, atĩ no wĩke collab na upcoming artist. Ũcio nĩguo Betty Mash aroria. Nĩoke karibu. Sawa. Na mũndũ gwĩtwo Wambui Jimmy nĩ nyingĩ mũno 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 mũno, na andũ aya nĩ arĩa maratwĩrora, tondũ ciũria iria maroria rĩ nĩ kuonania me TV-inĩ, na kũrĩ angĩ me Facebook Live, na kũu kwa Facebook Live ona ndikũhota gũthiĩ nĩ tondũ wa mahinda na mathaa. No nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Ndũmĩrĩri ici nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Ici ũrona ngĩambata ũguo no ndũmĩrĩri Mĩrĩ Mũgaka, Lilian wa Mũrera, Sara Kagunda, Esther Thathi kuma Naroko, Fenadin kuma Umoja One, Muthoni Nyaga o rĩngĩ na Ashiro Margaret Chege, mũgeithie mũno. Nake mũndũ ũretwo Sara Kariũki araiga ekomo. Sara Kariũki arakwĩrorera ekomo. Ũcio nĩ mũrutwo wakwa. Aya, nĩguo, "Salimia Ann sana, she was my teacher." Oh, nĩ andĩkĩte ĩngĩ, andĩkĩte igĩrĩ, akaiga, "Salimia Ann sana, she was my teacher." Okay. Aya, nake Kafung'asha akaiga, "Bypass Ruai, niko ndani, baraka tere kwa Ann Mathagu." Aya, Egerton present as usual without apology. Ũcio nĩ Mũconga the chairman ekũrĩa Njoro kũrĩa Egerton, na angĩ aingĩ mũno. Meshak Mũrĩithi agakũgeithia, Jane Njoroge na angĩ aingĩ mũno magakũgeithia, na Susan John araiga ekũrĩa mwena wa Umoja. Tukĩrĩkĩrĩria, nyĩmbo ici ciaku thaka ũũ rĩ, mũndũ angĩenda gũciĩrorera kahora angĩciona kũ? Nyĩmbo ciakwa ũkĩingĩra mũtambo-inĩ wa YouTube, YouTube nĩ ũgũcikora ciothe ciĩkuo, volume 1, volume 2, volume 3, na volume 4 ndĩ nayo, although nyĩmbo ciĩho cia gĩthweri na ndirutĩte video, nĩguo nĩ ngũruta, nĩ ngũciĩkĩra ũguo no cione kuo, na music stores cia gwitũ Thĩka, ũngĩcietha no ũcikore kuo. Aha, thengiũ mũno. Reke no thome tondũ ĩtanora ĩra Ann Mathagu e smart mũno, big up to designer wake, ona hau nyĩmbo-inĩ ena nguo smart mũno, kuma kwĩ Agnes Ihiga. Haya, thank you. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ, kwĩ mũndũ hihi ũngĩenda gũkorwo akĩaranĩria nawe, nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno marabatara kũheo mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na toguo ndakwĩra ũguo warĩ mwarimũ rĩ, no ũteithie ciana nyingĩ mũno iria ireyũkĩrĩria kana iraingĩra ũini-inĩ. No nyende ũtwĩre kũrĩa ũngĩoneka kana harĩa mũndũ angĩgũkinyĩra, kana hihi namba ya thimũ, nĩgetha mũndũ ũngĩenda ũteithio rĩ agĩkorwo agĩkwarĩria. Ah, ũngĩnjaria ndũngĩnjaga mũno nĩ tondũ ndĩkĩrĩ na thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 94 13 59. 0726 94 13 94 13 59. Ũngĩhũrĩra nĩ yakwa, nĩ niĩ nguoya, na ndirĩ matharaũ. Ũngĩhũra nĩ gũgũtarĩria na ndanateithia andũ aingĩ mananjigua ngĩaria. Ona gũkũ kwa Gĩkũyũ no njũkĩte rĩngĩ na nĩ ndanamateithia. Na ũngĩnyenda Facebook ndĩtaga Ann Mathagu. Ũngĩ search nĩ ũkũnyona na nĩ tũkwaranĩria. Nĩguo. Thengiũ mũno, mũndũ ũgwĩtwo Ann Mathagu. Na rĩu no ngũhe ndagĩka 2 ũkĩgeithie andũ maigana ũna, andũ erĩ, atatũ ũguo, ana, nĩgetha ndũgakiume gũkũ ningĩ wambĩrĩrie kũhũrwo, ĩ ũthire kũna ndũngĩtũgeithia. Koguo nĩ ngwenda ũkĩgeithie andũ maigana ũna tũhinge. Thengiũ. Ah, nĩ ngwenda kũgeithia my mom, itũra rĩa Komo. Nĩ mũtumia wa bata mũno nĩ tondũ nĩ anderire arĩ o wika na ngakinya hau nginyĩte. Mami wĩ wa bata, Mhm. wĩ ithaga rĩa goro. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthuri wakwa, etagwo Joseph Gatumbĩ, GPO. Ingĩaga kũgeithia ũcio ndingĩona gwa kũinũka. Nĩguo. Nĩ mũthuri wakwa nyendete, na nĩ tũrĩ ciana, nĩ ndĩ ciana makũmbĩ no korwo ndũĩ, no korwo ciĩrĩ. Okorwo no icio ndathomithagia nĩ ndĩ ciakwa. Nĩ kũgeithia Felix Hahanyo, nĩwe my first born. I love you, my son. Ivy Wairimu, my daughter. Nĩguo. E Mũthĩga, Mũthĩga Secondary School. Na nĩko kairĩtu gakwa tu. Kairĩtu gakwa nĩko nyendete mũno. Nĩguo. Na nĩ ngwenda kũgeithia my last born, Alpha Mbũrũ. Icio nĩcio ciana ciakwa ithatũ, nĩ njũĩ nĩ menjĩndoreire. Nĩguo. Nĩ ndĩmendete mũno na nĩ manjĩraga nĩ makenagĩra kĩheo gĩakwa. Koguo nĩ ndĩmendete na mageithĩke mũno. Ngwenda kũgeithia my brothers and sisters, nyina wa Mbui, V, itũũra rĩtagwo V, Moses wa Werũ Mwĩreri, Mama Cliff Njirũ, Kamau na Njeri, acio nĩo tũciaranĩirwo nao, nĩ ngũmageithia othe. Ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ my sisters in laws na brothers in laws, nĩ ndĩmendete onao. Mama Chege na akina Njeri, akina Wairimũ, akina Sisi, na wapenda nyinyi wote. Nĩ ndĩramageithia. Nĩ manyitagĩrĩra mũno. In fact, ona rĩrĩa ndĩna occasions nĩ manyitagĩrĩra, na nĩ twendaine. Na nĩ ngwenda kũgeithia andũ itũra rĩakwa rĩa Komo, nĩ andũ a bata, nĩ tondũ kũu ona nĩkuo njigĩte wĩra. Mathagu Stores ĩ Komo. Ũngĩũka Komo ũrie Mathagu Stores nĩkuo ĩrĩ. Koguo nĩ andũ a bata nĩ tondũ they are my customers. Mageithĩke mũno itũra rĩothe rĩa Komo, itũra rĩothe rĩa Gĩthima na Mũnyũ. Nĩ ndĩmwendete. Kanitha wakwa wa AIC Komo, nĩ ndamũgeithia mũtungatĩri witũ Paul Ngũgĩ. Nĩ mũtungatĩri ũnderete kĩroho kwa ihinda iraihu. Koguo nĩ ndamũgeithia na bamĩrĩ yake. Na nĩ ngwenda kũgeithia gĩkundi tũhoyaga nakĩo kuma rĩrĩa kanitha ciahingirwo. Nĩ tũhoyaga gĩthaka. Ithuĩ nĩ twakire kanitha witũ gĩthaka-inĩ. Na gĩkundi kĩu nĩ ngwenda gũkĩgeithia, akina wa Robin, mama Mwangi, anyina wa Njeri, akina Jackie, na wapenda. Na mũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, nĩ tondũ nĩndamenya atĩ Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gwĩka wega. Ndageithia andũ othe, nawe ndariganĩrwo nĩwe Eliza, my former classmate, na Agnes Waweru, my former classmate, nĩ ndamũgeithia inyuothe. Na we ndariganĩrwo, please ndũkahũre, nĩ ngwendete na ndĩndakũgeithia. Thank you mũno. Niĩ ndakena mũno mũno mũno, ona wĩna memory njega, nĩ wageithia andũ aingĩ mũno. Mwaging'ash na kusalimia sana. Sawa. Tukĩrĩkĩria tũkũhingana rwĩmbo rwĩtagwo Ndĩ Mũgitĩre, na noruo ingĩenda ũtũtarĩrie, twĩna nuthu ndagĩka, ũtũtarĩrie Ndĩ Mũgitĩre nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ yatũmĩte wĩine rwĩmbo rũu? Ndĩ Mũgitĩre, ingĩarutire mbeũ ya Ngai, ngĩona kwĩ mbeũ ya Ngai nyingĩ. Koguo rugaga ũhoro wa mbeũ ya Ngai, nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ ndĩ mbeũ ya Ngai, nĩ tondũ kũrĩa ngereire, ndanakinyangĩrĩrio hihi tĩri-inĩ, ona ngaimbĩkwo na kũu thĩ kũndũ itakaumĩra na itakamera, no nĩ tondũ ndarĩ mbeũ ya Ngai, mahinda marĩa Ngai auririe mbura yake ya kĩrathimo, niĩ ndĩ mbeũ ngiumĩra tĩri-inĩ, ngĩmera. Koguo nĩ njũĩ atĩ niĩ ndĩ mbeũ, na nĩ njũĩ kwĩna mbeũ nyingĩ mũno ciĩna gũkũ nja makũmbĩ. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, we wĩ mbeũ, we ũkinyangĩrĩirio, tiga kwĩmena, nĩ tondũ nani ndakinyangĩrĩirio ũguo. Ona rĩrĩa ndarutaga wĩra wa nyũmba, ndarĩ o mbeũ, ona ndĩrĩ o kũu, no Ngai akĩnjĩka wega. Mathaa maitũ ngero nĩ mathira, na tũgakĩria na ndagĩka ĩmwe, na nĩ ndĩkũhe kanya kangĩ ũcere gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtuonera ndagĩka icio cia gũka gũkũ, na wagĩcoka kũrĩa Komo ũtũgeithanĩrie mũno. Nĩguo, nĩ ngũgeithia. Thengiũ mũno. Tũkũhingana rwĩmbo rũu Ndĩ Mũgitĩre, na ani nĩ arĩcoka gũkũ rĩngĩ. Niĩ nĩ ndakena mũno, ndacokia ngatho nĩ tondũ waku we wetĩkĩra gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ harĩ o kĩndũ wagaya thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV, thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gũkenga Kenga. Nĩ wagĩa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, na wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ngetwo Makũmbĩ Pilot handũ-inĩ ha Jose Valencia na Ibrahim Mushiri, ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega. Ũrĩa ũroka thutha wakwa etagwo Angi Mose. Mwĩrorere na tabarĩra iria ingĩ ciĩ hau thutha ũciĩrorere. Tuonane rũciũ cihanda thaa 4 nginyagia thaa 6. Bye bye, Ngai akũrathime. Ngai aroigire.